Tutigaretie thikũ 60 bũrũri ũtabanie gĩthurano kĩnene. Atongoria a kĩũteti nĩmekĩrĩte kĩo kambĩini-inĩ ciao cia kũmatha kura icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto maramatha kura kaunti-inĩ ya Kakamega, icera-inĩ rĩrĩa rĩkũmatwara nginyagia Uasin Gishu kũhĩtũkĩra kaunti ya Trans Nzoia. Mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake merĩgĩrĩirwo mũciĩ-inĩ wa Eldoret mũthenya wa rũciũ, kũrĩa akarũgamĩrĩra kũhĩtũka kwa maabithaa erũ a jeshi kamũiria arĩirie mĩcemanio ya kĩũteti. Na hĩndĩ ĩno mũtongoria wa bũrũri agacĩrithĩtie kambĩini yake, atongoria a ngwatanĩro ya NASA nĩmerĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria icera rĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa mekũmatha kura kaunti-inĩ cia Lamu na Kilifi mbere ya macereire kaunti ingĩ. Atongoria a mũng'ethanĩro macokete gĩcũa-inĩ kiumia kĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũrugũria mũgithi wa kĩrĩu wa SGR, ikinya rĩrĩa rĩonekanire kũhũra njeki kambĩini ya Jubilee gĩcigo-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.